kunyiha ndo kwa kila kigongona wajende tu nikana boe tulia tu gueo ni agoro muno no na gorili ule gucoka ukenu thoyo ndera turugame ithuothe nigetha tuhoe ciugo igiri amina na Ngai tuna gutuika wega thini wa ritwa ria Jesu amina ukai ciana ciake ukai thank you no njende gukurathimira o turia maru tu ngurathimire yes aliko wao Titus oka hali Titus oka mama shushu otaka shushu okay thank you na niko kisoka adudha atukateli nao wala tuma kuheria hogo oka ukoroga ukama tukateli akele madibo nole nikatho horo shikoro wega nitiria maguta no itutaka igongona na maguta first born yako leriko kena begura thimira igithani mwathani yes rabi igongona leo muthi muthamaki mwega niguo Ngai witu tukwenda kuhanda mbegu ira ithini wa esi niguo muthamaki tubikira thini wa first born yake niguo ithe witu takanoho ni kuria ciarirwo yes father takanoho ni thakame yake hugo yake ndio rabi no muthi twakutira igongona leo kuri niguo muthamaki tumunyitani na muthenya uyu mami wao arakungwira wini wake niguo Ngai witu tuge mwana uyu ni agathie kuraya yes tata yake ona ndi kahorio ni mihiriga ndio rigi bali kana maundu makwao ndio Jehova ona ritwa riria twitwo Gatweka kehiko thini wa muturire wake nake murathima thini wa ritwa ria Ngai mwana na Ngai roho mutheru ndarathima ruciaro rwa nda yake ndarathima ruciaro rwa nda yake muthamaki mwega wa horo wa njata ndarugama mbere ya giti giaku gia tha kiarĩrĩria ũhoro wĩgiĩ njata nĩ kũrĩ andũ mahoragia njata no gũtirĩ mũndũ ũkamĩhoria othe twatangatha thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku itheru thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu atĩ njata ya eci nĩkũhingĩrĩrio nĩ maũndũ ma kwao nĩkũhingĩrĩrio nĩ maũndũ ma mbarĩ nĩkũhingĩrĩrio nĩ maũndũ ma mĩhĩrĩga ũmũthĩ ũrĩ twamũikia igũrũ tũigacangarare acangarare ta njata tũigacangarare bũrũri-inĩ tũigacangarare mabũrũri-inĩ tũigacangarare social media tũigacie na kibali thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu arĩa mendaga mũndũ nĩgetha mamũkirie arĩa mendaga njata nĩgetha mamĩhorie tũiga matikũ na njata ĩno na tũigĩra guoko thĩ mũthamaki mwega na hinyaga wathani ũrĩa wĩkĩrĩte thĩinĩ wakwa tũiga we nĩ mũrathime makĩria ma kĩrumi ndagũtigithũkania na mĩario yothe ĩngĩkorwo yanario mũtũrĩre-inĩ wake akerwo ndakũgunĩka akerwo ndangĩteithĩka akerwo agũtũra na thĩna no ndatangatha na authority tũiga kũrĩa kwarĩtio kĩrumi ndacenjia ndaria kĩrathimo kũrĩa kwerĩtwo ndangĩkinya tũiga ũmũthĩ nĩ ndahingũra mũtũrĩre wake ndagũtigithũkania na maũndũ ma tene na gwĩkĩra njata ĩngĩ njerũ ya gũcangarara na ya gwakana thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu ndakerira ũtungata ũyũ yes father gũtĩa maguta maku ndakerira nĩguo Ngai witũ ũkakĩgongona iria gĩkamũtĩ ndakerira nĩguo mũthamaki ona gũka thĩinĩ wa itũũra rĩa mũthamaki mwega nĩguo Jehova ndakerira gũka gwetha maguta othe na mũrathima ta ũrĩa mũndũ arathimaga mwena wake tũiga ũmũthĩ njata yake yakane tũiga ũmũthĩ njata yake ihĩrĩke naguo ũtungata wake tũiga ũtungata wake tondũ nĩ mũrathimĩte na motungata maingĩ ũrĩa ũngĩkora wahoririo ũrĩa ũngĩkorwo wokĩrĩirwo ũrĩa ũngĩkorwo worotirwo othe nĩ tondũ wa maguta ĩtĩkĩra tucangarare rĩngĩ weheragia nduma weheria nduma mũtũrĩre-inĩ wake tũmaga ũtheri waku ũcangarare cangarara mũtũrĩre-inĩ wake ndagwĩta njata ndagwĩta njata ya tũwario ndagwĩta njata ndagwĩta njata ya tũwario tũiga cangarare athereme nanja gatoke hamwe na rũciaro rwa nda yake gũtirĩ mwana wa nda yake ũkora ndandithĩria kĩrathimo gĩkĩ na kĩa mũciari nĩ tondũ cũcũ wawe haha ona tata wawe ona mama wa ciana ici haha ũkĩte nĩgetha mekĩre ũira ũmũthĩ nĩ twarũgamire mwana wao mbere ya Ngai nĩtwakũthaithanĩrĩra kĩrathimo kĩrĩa ndahetwo nĩ nyina kĩrathimo kĩrĩa ndahetwo nĩ aciari nĩkĩo ndamwarĩrio ndĩkĩnyitanĩtie na rũrĩra rwakwa Ngai mwana na Ngai roho mutheru na kwarĩria nĩ kĩgongona-inĩ kĩa Ngai cangararĩrwo nĩ mũtũrĩre thiĩ ũtambe ta mũkĩndũ thiĩ wone wega wa Ngai thiĩ ũtonge na ũthereme thiĩ ũgacĩre naguo ũndũ wothe ũgeka Ngai agatũma ũgacĩre wothe ũkanjĩrĩria na moko
moko maku agatumo gacire akurathima umuthi itamuthitiri thiini wa ritwa ria Ngai Ithe Ngai Mwana na Ngai Roho Mutheru amina moko maku tondu waheo indo no guthi gucitara moko rekera kana gakunyitire rekera kana kamunyitire ukanyitite amina rehe moko maku Mwathani yes wadira murathimo wa nyingi wajende kirego thekarathima Ngai wakwa ni ugakirathima kira kiritwo moko maku tikagia utiragikira kuria ritwo moko maku ndagatherema Ngai aguthie gutherema kuria ritwo ndakagacira Ngai akugacira aronyita indo nyingi aronyita migunda aronyita ngari aronyita utonga aronyigukirwo ni mabũrũri thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe Ngai Mwana na Ngai Roho Mũtheru ndahonia gĩthima gĩaku na ndahonia moko maku kuma ũmũthĩ nginyagia tene na tene ũthereme ndũgacĩre ndũkone wega thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe Ngai Mwana na Ngai Roho Mũtheru yes wewe nĩguo wĩini wake ũrĩa wĩkĩrĩte harĩ we gĩthima-inĩ gĩkĩ gĩtikanahwe ũguũrio waku Ngai ndũkanahwe arotũra na revelation arotũra na ũguũrio nĩekũina mũno nĩekũiguĩka mũno nĩegũthiĩ kũraya ndamũhingũra international ndamũhingũra international ndamũhingũra social media ndamũhingũra YouTube arogĩa no tonga wa mabũrũri arogĩa no tonga wa ndũrĩrĩ arogĩa no tonga wa ũrĩa wĩithĩtwo ndũrĩrĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo naguo mũgambo wake na ũtũiga ngono mũthĩ angĩkaina aingĩ makaigua angĩgathia handũ-inĩ aingĩ makaigua thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe Ngai Mwana na Ngai Roho Mũtheru nĩ ũndũ wa igongona rĩrĩ makiuga mũndũ wothe ũkaigĩra igongona rĩgaciarana maita igana kwa igana no nĩ ũndũ ndĩrenda kũmũrathima maita ngiri aigĩra thĩinĩ wa ibuku rĩa gũcokereria maathani igĩrĩ mũraini wa ikũmi na wa kenda wa kenda na wa ikũmi ndoiga ũthiĩ ũthereme maita ngiri ũthiĩ wongerereke ũthiĩ ũgacĩre ũthiĩ ũhingũkĩrwo nĩ mĩrango igongona rĩrĩ ũmũthĩ na rĩtwa rĩa kwarĩrĩria ũtungata waku ũrĩmi waku ciana ciaku rũciaro rwa nda yaku mũtũrĩre waku wothe nĩndaũrũgamĩria gĩkũri na nĩ igongona rĩrĩa waruta thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe Ngai Mwana na Ngai Roho Mũtheru ndakũrathima amina amen na rĩu kumania na ndagĩka ĩno kwa hinya na wathani wa Ngai rũgamĩte kĩgongona thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo nake Malkia ũyũ agĩrĩrwo nĩ mũtũrĩre amenyererwo nĩ igũrũ tũre Ngai witũ amũgitĩrĩte na rĩrĩa akaneneha agatonga no tonga wa Joseph agatamba mabũrũri kwa mabũrũri na akagĩa na kĩbali in the mighty name of Jesus ũcio nĩ ũkaririkana tondũ kĩgongona-inĩ gĩkĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe Ngai Mwana na Ngai Roho Mũtheru ndakũrathima amen mũbĩa ndĩrĩ ũndũ ũngĩ nĩndarĩkia amina Haya, piga makofi, piga makofi, piga makofi. DJ Aslay, the gospel CEO. Asante. Wewe kaiweka na maundu ma kugegania na tũgũthiĩ na mbere tũkĩnegũrwo nĩ aini angĩ othe tondũ maũndũ mothe nĩ meca. Rĩu DJ Asiri wĩharĩrie nĩguo tũtukanĩrie nyĩmbo na andũ arĩa meyoneire metereire kũigua nyĩmbo piũ piũ. Ũguo Juliana Gatuthu nĩ ihinda ritũ rĩa kũina, Steve nĩ ihinda ritũ rĩa kũina. Ũyũ etagwo Reverend Maina wa OTC na nĩ kũmũririkanagia o rĩngĩ twĩna mahoya manene mũno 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 kũrĩa, twĩna mahoya manene mũno kũrĩa gwĩtagwo KICC mweri 8 mweri-inĩ wa 7 na andũ matiramenyaga maranyita option adi. Ũhoro ũcio tũkarĩka. Steve Kayathiĩ, mbona Steve anaenda kuina rwĩmbo haha? Mahoya macio maranyita Reverend Maina atĩ nĩ ma Sunday, nĩ Saturday na tũgakorwo kũrĩa KICC kũndũ kwa hinya na kũndũ
andũ tutahota gwĩkinyeria tukaingĩra mũthenya ũcio nĩ tuguo na andũ othe nginya me online to no atũre tũtangĩrie mwe nginya me online mwĩkĩre mũkĩmenyaga atĩ nĩ tũrĩhĩirwo horo ĩyo na gũtirĩ kĩndũ tũrarĩhio na Everett Maina nĩ arĩhĩte tũgathiĩ o kũhoya Ngai nĩ mweri 8 mweri wa ũyũ